Ndege no muthemba wa Cessna Caravan ikinyire kiharo-ini kia Nyeri for thaa 9 na ndagika 45 ikuite athii 12 ari kiambiriria gia thabari cia ndege kiharo-ini giki. No ti rita rĩa mbere ndege ya athii kũmba gũkũ, kuona mwaka wa 2018 kambuni ĩngĩ ya ndege ya ũkui wa athii nĩyageretie thabarĩ icio no gũtiamenyekire ũrĩa gwathire igĩthira. Captain Godwin Wachira akiuga kuona mena cukuru wa gũthomithia ũtwarithia wa ndege kĩharo-inĩ gĩkĩ, ũkui ũyũ wa ndege nĩ ũgũkũrĩra gũkũ, akiuga nĩ manyitanĩire na mĩkawa na kambuni cia ũkui wa agendi. Nĩ twĩna partnership na mahoteli maingĩ me gũkũ, koguo mahoteli macio nĩ mekũgĩa na packages, mũndũ agoka holiday na aga visit national parks iria ci mwena ũyũ. Nĩ tũramenya atĩ nĩ gũkorwo arĩ possible andũ moke gũkũ na bei ĩyo ya thĩ. Nao arĩa manyitanĩire na akui aya a ndege makiuga wonjoria nĩ ũkũgacĩra na mũno wa ũgendi na mĩkawa, kuona andũ aingĩ nĩ manjĩtie gũka gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ ta agendi. Tour companies kũnyitana na mahoteli iria cirĩ gũkũ nĩgetha tũhote kũrehe atalii gũkũ, na kaũndũ nĩ gakũhota gũkũria nginya gũkũ Nyeri na andũ mahote kuona mawĩra na maũndũ maingĩ ma kũrehe biacara na mbeca. Tweka gũkũ nĩ kũgeria kũgatha mathaa na kũgeria gwetha mbeca iria irorera barabara-inĩ gũka gũkũ Nyeri, na kĩndũ kĩngĩ nĩ kũgeria gũkũria uchumi. Oho Wachira augĩte atĩ ũkui wa ndege nĩ ũkuhĩhĩtie thabarĩ na ũkahonokia mbeca, kuona mũthii arĩrĩhaga ciringi 6,000. Tondũ wa gũkorwo atĩ andũ makiuma Nairobi magĩũka Nyeri nĩ marehaga kahinda kanini mũno, o ndagĩka 25 mauma Nairobi Wilson wakinya haha, koguo kahinda kau nĩ kahinda kanini handũ ha ũthumbũke mũno barabara-inĩ mathaa 3. Nake abitha kuma rũhonge rũrĩa rũramataga iharo cia ndege KAA akiuga thirikari nĩ ĩraka nyũmba cia athii kĩharo-inĩ kĩu nĩguo kũgacĩria ũkui wa ndege gũkũ, akiongerera atĩ kĩharo kĩu nĩ gĩkinyanĩirie ikĩro ciothe cia ũkui. KAA is currently expanding facilities in this airstrip. We are KAA is doing a launch that will be completed in the next 2 months. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Nyeri for county-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.